2 verse 15. Na hiyo ndio naikirito verse K 13. Tunyitirei mbwe, tumbwe o turia ni tugumagia mugunda ya mithabibu. Thimari mithabibu itu ni tumurite kiro. Tathikiriria. Ti kiro? Kiro. Kiro? It's okay. Look at me. Look at me. I want to do something before I remove this comment. Twaririo horwa nyamo mugunda. Remo ni mukulika kwa nere kuna tojire kuyoria nereko. Na no nyende muno Dr. Paul ukoroke ndorera. Nyamwera ikarite njira-ini Samson ageikoroka. Morothi uri oragire aria athite gwiteithia. Scripture nduterwo naruo ni ahunjia na Dr. Paul. Nyikire ho. Ha ugite ata ongirora we. Tonyitirei mbwe. Tunyitirei mbwe. Ndenda kanitha ratwarana nani. Taugai. Tunyitirei mbwe. Oguo ri tukwambitie na nyoka nene. Na toga ni njegega ni ronwo. Ona yu urario horo wa mbwe na mbwe ikoragwo mugunda we mithabibu. Reke njone mithabibu ya kanitha uyu. Mithabibu ya kanitha uyu. Muthabibu niguo mugoce muno Bible-ini. Igagua koguo ndukanoge. Wewe muthabibu na kwembwe cikaraga. Jesus. Akomuthe ndiraria maundu maria sanitathia kunjuria mucikana ngorogoro namo. Twanjirie ha nyoka nene. Uria umire mugo ino itutithiete karugendo. Nginya twakora Judas yari nyoka. Tathikiriria ite mwira hangi. Ndena nguo ici. Na ndiraigua wega muno. Ati kwembwe mugunda. Thie urage. Amen. No harerwa tiriri. Ona tubwe o turia toni. Jesus. Ona tobe kwa guthie tobe turegere hau. Tubwe o turia tonini. Togo magia migunda ya mithabibu. Ati ni turia ki? Togo magia migunda ya mithabibu. Na tubwe o turia turiani. Ni mauma mbwe-ini moka tubwe. Ta imagine tubwe no to kefwe kanitha yo wothe ongikira mbwe nene ne mbwe 22 no tubwe tunini ne ngiri 2. Ta wiyurie kana korogwo wi kamwe. Ta wiyurie kana ni kariho wira-ini waku muthenya wa muthi. Atumia yorona haha maikarite ni moya atumia divorce ni thiaga igoti-ini nondu wa thogithi. Kuria tuma menagwo ni athuri ni thogithi tu. Togwe kondu muthuri angetha thogithi mathaa 8 na rona emwe hamwe no mwe. Neno agirwo irio kuganda ni itwaragwo divorce igoti-ini. Nginya mwathikiria ni kikiroranio. Wakora hatire. Tamenya ni tubwe turia tunini. Na orare mundu guo mwende na ni mwega na ni wakirathimo hariwe. No kabwe gakwirire ti mwega. Nikio mundu we arauga atirire tunyitirei tubwe o turia tunini. Ngai witu na tuingatire mbwe. Amen. Mundu munene guo kauge Ngai nyingatira tubwe. Ngai nyingatira turia turiaga. Thabibu ciakwa. Ugathi ugakua kagomba to magi. Margaret ugakua kagumbato nundu wa wira waku wa thimu. Makabwe kanini gagutahithia. Ukaiga kanyamu Miriam ukaiga ka M-Pesa. Ukandika muiritu agakuharia. Ndauga ta ni John murutaga wira. Mwana tunywa na mwana henio. Muthenya wa mothe ne toingatirwo tubwe. Na tondu mundu arauga tunyitirei na ni ndamunyitira tou tanywa tore Jesu tou tuuragia mithabibu yanyu tou tuthukagia irio cianyu kamboni nene inokagia hatire kamboni nene itaragwo ndiri tobwe tou turiaga ndamunyitira ndio tore Ngai morio na roho mutheru. Amen. Kegwete kangi tumirimo ora wina mbia mwana karwara igagore gathuka ukaigwa ni uguthinjwo tobwe tou ri tukaga rira wina mbia rira mithabibu yaku yaciara ri na yaumia kiroho ri tobwe tukoneka tondu ndi ndungata ya Ngai ndanyita tobwe tou. The mighty name of Jesus. Orire wathakara nere uratihio ni nduthi kana banga kana muti. Inyu ni mwinyite muthaka muno oi. Kai mutue de mrembo. Ni muhadi. Hadisamu. Dental formula. Hadisamu. Mnajua ni hadisamu? Ni mwende magasaidi korogwa na makrasi maigana. Nimegwa makrasi. Dental formula. Mutu muthaka. Muthaka kija kukira mufia.
na ndire mo black ndire mo brown ndimuchoko ta imagine handsome na ngoja kile yaga muno twena wa kirubo ikorogwo dental formula na tarorai ngoma iria ciahuranaga nani tarorai Oh God. use the wood mama ndamwirire ndekagwo ni andu tutuire tuhoyaga nao me marima kwa ngoma ngue moe kanitha oko ndatamirwo ni TV tondu what was in my mind haha mweni yare ndamuona ndaugaga ndimweherere no brain yakwa irathoma haha ni hwari ndari haha ni haha ni hwaikaire no maitho makwa marona haha koguo ndikugera haha ni hwari ngugera haha kuhaicirira iguru guku how I was to see donaga TV kieherera TV ngathi hariere this a whole TV and I broke 3 kikahota kurugama these things were done to me after my mother died. This what followed me. I broke my leg. Followed me. Na ikigoko itake kuonia. Let me tell you. Kushano hata miguu. Tondu maisha-ini makwa ni kwari boe. Ciari okunina tu. Kinyera mami witu. Witu kigira tu berera. Na ningutangatha gwitu tikaburi. Gwitu ti moshari. God will heal me. And these wounds will disappear. Amen. I am healed. You are healed. You are healed in Jesus' Ona name. nyora ni moko korenie. Oh yes. Komera itofwe. Abai mutige. Ona kanitha wa thenjeri. Toni nyiki muthenjeri. Ndimuhoere. Ndimunyitire tofwe. Ona nywe nyitagirai. Tondu tinie kai. Nyitirai. Tofwe. Natuothe tuninaga. Kana kunina thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tofwe tũu tũrothira, tũroconoka. Na boicio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Iria ciana ikia mĩguĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaiga ithuĩ tũrĩa tũria boicio twaregana nacio. Twanyoka tũrĩa tũnini na tũnene twaregana nacio rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaiga ndungata ĩno nĩ ya gũtũũria. Twaiga ndungata ĩno nĩ ya kũrũgama. Twaiga ndungata ĩno nĩ ya gũthiĩ kũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, wendo ucio. Amen. Thank you, wendo. Amen. I am in 2026. Yes. I am healed. Yes. Amen. Aha. You are free. No menye andu mekuo mahana boicio. Niguo. Na nikio Ngai arahiro horo kumuthomithia enemy The garden. etuone ngi. Yes. Ndocokia hau mundu uyu njoro. Ndocokia hau hanini. Njoro witu. Tathikiria tunyithira itufwe o turia tugumagia mugunda. Mugunda niguo tukutete nga. Tureta mugunda ki? Garden. Jesus. Parathira andu aitu. Mwaumire Kenya mugathukume. Oh yes. You as a garden. Oh yes. Gokimira nyamu mugunda. Yes. Igomagia. Yes. Toivoe turia. Oh yes. Togomagia. Oh yes. Migunda ya mithabibu. Amen. Thimare. Hey. Mithabibu itu. Oh yes. Netumurete kiro. Amen. Oh God. Skeraria. Oh yes. Koikira ndege. Othia bururi. Oh yes. Ni kiro. Niguo. Wathikore kwe bia njegega. Gukira cia Kenya. yes. Kungihota kikate njoki witu. Uthi ugakwira ruraya. Uthi ugakwira ruraya. Kwena mboe mugunda. Mboe mugunda. Na yokaga rire kwarutwo kiro. Turera Ngai atiriri. Nyoka ino yaikirire mugunda wa Edeni. Niyo tweheria gikuo. Twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ hote. Tuhunjia rĩngĩ nawe mamu. Nĩ hote. Aya matiũkĩte tũthĩnagio nĩo. Aca. Ũmũthĩ ũrĩa matũthĩnagia ta ngoma. Aya marĩ a bũrũri ũgathira. Marĩ a mũndũrũme akahara. O tiguo kwarĩ mbere. Mũtumia ambeirwo mũteithia. Mũthuri ambeirwo mũtumia. Mũteithia. No ti mũnyariri. Atumia akũnyarira na kũraga athuri. Na kũmaroria kanca makue matiarĩ aitũ nĩ mbwe ciaingĩrire. Wendo wa mũthuri na mũtumia. Wendo mũnene makĩria. Tondũ nĩmonanaga makagĩa ciana kana magakena. But tamenya wendo ũyũ nĩ wathirire. Wakinyire nginya kwendio. No nĩ mũtumia ũyũ mũthaka ũũ na nguo ĩno yumanĩte na ciĩga ciake cia mwĩrĩ nĩgetha agũrĩrwo. We are not going that way. Ithuĩ tũtirĩ mbwe. Mami uga ndirĩ mbwe. Niĩ ndirĩ mbwe. Nĩ thiĩ na wega uru kare hau. We ndũrĩ mbwe. Ndirĩ mbwe. Athuri mũtirĩ mbwe. Tũtirĩ mbwe. Ũhoro wa kũrĩhwo ndagĩtarĩ. Mũndũ ũyũ atĩheo mbia kũrage ũkĩinũka. Brother uga ndũngĩruta wĩra ũcio. Nĩguo. Ndingĩruta wĩra. We ndũrĩ mbwe. Niĩ ndirĩ. In Jesus name. Amen. Arĩa maninaga kanitha. yes. Akorwo watũmĩtwo nina priesthood. Oya guoko igũrũ ndirĩ mbwe ni. We toke nina kanitha. Amen. Niĩ ndirĩ mbwe. Ndirĩ mbwe. Niĩ ndingĩnina kanitha. Ndirĩ mbwe. Na gũtirĩ gũikara wĩ mũremi. Bishop eta na mũcemanio. Na wewe leader
Gukwaga guchira mucemanio wa munene ne waganu ona tohoi wa mehianano. Kungitona mucemanio wa leaders ne bishop wanyu, bishop witu. Ete ahujia tageretire na agoko matinoneka. Ona matinana tamena apology. Tigabe wewe waiki urare hau na chaosi. Achike mutinaigwa bishop agitana. Mwezo kama je kujira muraigato, mutajua huyo ni fire. Huyo si kama mimi. Mutajua. Yako pia kwa kwa meburi. Mutajua. Ucio ti mwana. Mimi mani enjoy. Eta na mucemanio wa hujokorwa nyumba. Soka ukikare ha. Weto wari ndacio ikare nyumba. Wewe chunga. Ndakoro we boy. Egoma. Nyarire kanitha. Kora seminar thuri ya tungateri goko. Muthenya mugime hana workshop. Lakini hawakukuja. Ndio tukikama kwa kana mundu aramenya niki akuya. Ukamara hado ko haya gwata no ko workshop. Mtu akoshughuli zake. Yadi ama kione guisho mwada akuruta atotukama kama ubore. Ona watu wana wa makanisa dukana ndhere guisho. Situe nafe o hagacia na ciaku. Turudishe hiyo maguo huku. Na tote ugira ndabora tena nitue gaita ba mathiko ine mao. Ndira ugira mundu burage kwa kono rako uthikwa nakyo. Acio makwito tukaita ba aci tuthumburire ginya wabici. Na ira ciku icinu. Na guo cia hujia mathite ciku icinu. No rugo kota kuruta acine. Kana ruga nacio. No ndukandehere mbwe. Bishop utana mucemani we leader we ciaridi. You are not there. Munataka kuonyesha bishop nini? Munataka kumonyesha nyinyi wahubiri? Murathomithia guthikana kwa gwika kwa ikarete na kou. Ucoka mundu magire na ikombe na mathaburia. Musiniangushe. Hatukuangushi. Mulisema mnamheshimu bishop? Yes. Sana. Aha. Na sasa kwa sababu uko na simu zangu, wewe nieleze yangu kwa simu. Ndikwenda kuna thimu ya mundu ni. Boderaki bishop. Yo thimu yako atigarira family na kambuni na biashara. Fara kuniandikia bra atakinya desho ine kinya de kameme akakure nyenye. Staki hiyo homework. Mimi si mwalimu wa insha. Nimenjaa ngori. Menjaa ngori ni mbaya. Wata no musamani ogene bishop woko manede moe mara 3 utajizikiria. Na mimi sitamtemu nenda muamulire. Nalimwambia kazi sukuma. Yeye hajaniangusha but element ya headquarter ni Ronania. Aliyeke mumbire ginya kuginya nyire nako.